baria tukuhariirie thiini wa Durumeni. The hospital must go back to Kenyatta University so that the original idea of having a hospital managed, controlled by the university can be realized. Garari gotumuka iguru ria urugamiriri wa thibitari munene wa University ya Kenyatta. Athikabu wa kanitha wa Gatoleki kugomana Roma kuruta mawoni iguru ria maundu ngurani niguo kugacirithia ikiro cia witikio. Watho mweru wa gutegeko kwambiriria kurutithio wira mwaka twerekeire iri ta njira ya kuhukia ururu wa giko maturaini. Investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm. Githagathago guthegea cukuru-ini wa iritu wa Eregi Kakamega riria arutwo 106 magumeirwo ni murimu utaramenyeka. Twacokeria ngatho cia mwanya ni kunyitanĩra muthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mohoro ma Durumeni tukumenyithie maria mothe tũrĩ namo arĩ hamwe na ndereti itũ muthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũrũmwe wa gĩcigo gĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Tũrĩ na mũteti Thuo Mathenge njĩtagwo mũriũki wa mũcoki, tũrĩ hamwe na Njoki Shege arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi no taũri na njĩra ciĩko, na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ririkana no waranirie na ithuĩ kũgerera Facebook ya Gathoni wa Njihia mũriũki wa mũcoki ona kũrĩa kwa Inoro TV. Mbere ya twanjĩrĩirie mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ twambe tũkũmenyithie riboti iratukinyĩra atĩ President William Ruto nĩ atabania mogarũrũku ndudu-inĩ yake ya maminista na hamwe na arĩa mahutĩtio nĩ andĩki akaru o ũndũ ũmwe na maminista o ũndũ ũmwe na barothi. Agĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ o rĩngĩ, President William Ruto nĩ atabania mogarũrũku thĩinĩ wa ndudu yake ya maminista. Na icio nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nacio nĩgetha tũgũtarĩrie nĩ a mahutĩtio thĩinĩ wa mogarũrũku macio. Tugithii na mbere, kĩũria kĩa nũ wagĩrĩire kũrũgamĩrĩra thibitarĩ munene wa University ya Kenyatta gatagatĩ ka bodi ya thibitarĩ ũyũ na ũrũgamĩrĩri wa university nĩ kĩahũranĩtio honge cia thirikari iria ciagĩrĩire gũtuithania ndũgamano ĩno. Minister wa gĩthomo na munene wa watho mwena ũmwe makiuga thibitarĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa ceceni ya gĩthomo, na minister wa ũgima wa mwĩrĩ na mũrunawe wa kĩgĩna makanyitĩrĩra atĩ yagĩrĩire kũramatwo nĩ bodi ĩrũgamĩtie. Ndũgamano ici ithararĩtie mĩhang'o ya gĩthomo kĩa ũrigitani thĩinĩ wa University ya Kenyatta, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mathomo ma ũrigitani matabanĩrio thibitarĩ-inĩ munene wa Kiambu, ũndũ ũrĩa kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ya ũigithia rũhonge-inĩ rwa gĩthomo yugĩte no nginya wetherwo kĩhonia kĩa naihenya. Wawerũ wa Nyambura ena riboti makĩria. Mbere ya kamĩtĩ ya ũigithia maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo na ũtongoria nĩho cira wa ndũgamano ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ munene wa University ya Kenyatta ũtĩmĩire, arutwo magĩtarĩria ũrĩa ũthimani wa icoka gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa ceceni yao ya gĩthomo na bodi ya ũramati wa thibitarĩ ĩno ũmaritũhĩirie mĩhang'o ya mathomo. 2,500 medical students whose only mistake was to actually qualify to study for medicine at Kenyatta University. The hospital must go back to Kenyatta University so that the original idea of having a hospital managed, controlled by the university can be realized. They should have written a letter and attached an MOU, which we had done and signed between me and Professor Wainaina. Nĩ ndũgamano yahũranĩtie nginyagia honge cia thirikari, ministry ya gĩthomo na munene wa watho makĩhanda na cira wa ũrũgamĩrĩri wa university na kũnyitĩrĩra atĩ nĩguo wagĩrĩire kũramata thibitarĩ ĩno. Minister wa kĩgĩna na mũrunawe wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũngĩ maugĩte atĩ watho wa ũgima wa mwĩrĩ wa mwaka wa 2017 na notithi ya president ya mwaka wa 2019 ciaigire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ rungu rwa bodi ya Professor Olive Mugenda, no munene wa watho anyitĩrĩre atĩ notithi ya mwaka wa 2019 yagathĩkirwo mũgarũ na watho. I'm on the side of the University of Kenyatta, kind of stating the fact
that the hospital should be able to revert back to the university. The Executive Order number 1 of 2023 places the Kenyatta University Teaching and Referral Hospital under the Ministry of Health. Most university hospitals and the university academic and university's academic aspect are managed separately, but are affiliated and work together in the areas of training and research. Bunge bururi oho ekindirite ati matua meri ma kamite cia bunge maheanite mwerekera ati thibitari uyu wagirire gucokio moko-ini ma university. No ameba mwa kamite ino magitongorio ni mubunge wa Embakasi ya Ithũĩro Mark Mwenje manyitirire ati thibitari uyu ni kiroto githeremete gukira uria giathugunditwo na kingiaga gubashirirwo na njira igwete kiaya gucarika na njira kugicokaniriria igakorwo iri ndito. If today we said that this institution goes back to the university, why are you hurting? Why should you hurt? It's for public good. I mean, why should it be, I must hold on it? You are the Vice Chancellor, and when your term was coming to an end, very quickly this dream was changed midway. Was it an avenue to create a job for you? Githagathagwo-inĩ gĩkĩ mũrũgamĩrĩri wa University ya Kenyatta Professor Paul Wainaina augĩte atĩ rĩthugunda rĩrĩa rĩacũngĩrĩirie gwakwo gwa thibitarĩ ũyũ rĩarĩ kũhe arutwo ceceni njega na ĩhakuhĩ ya gũthomera kothi itiganĩte cia ũrigitani, no macokire magĩakĩrwo rũgiri ũndũ matangĩingĩra na arutwo arĩa monagĩrwo mweke gũkũ, no igana rĩmwe acio angĩ magĩthiĩ gũthomera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu. Wainaina ongereire atĩ thengia ya university kũgathĩka macini cia goro cia kũhũthia mĩhang'o ya mathomo, arutwo matikoragwo makĩgunĩka tondũ na irathi imwe rĩu irahũthĩrwo maũndũ-inĩ mangĩ na ingĩ ituĩtwo ofici, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ icera rĩa kamĩtĩ ĩno thibitarĩ-inĩ ũyũ. Labs that we were to use for example, the lab that was supposed to be for testing has been repurposed. It is now a mortuary. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩthiaga na mbere na gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ici, thibitarĩ yathĩtwo ĩhingũrĩre arutwo a gĩthomo kĩa ũrigitani mĩrango yothe rĩrĩa marenda gũthoma gũtarĩ na mĩkana. Igũrũ rĩa ũguo, bodi yathĩtwo ndĩkanatabanie mĩcemanio ĩngĩ ya ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ĩtakuruhanĩtie amemba a university arĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno ya gĩthomo, mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mathomo ma ũrigitani na mũrũgamĩrĩri wa kanjũ ya wathani wa university. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio wa Nyambura nĩ riboti ĩyo. Ririkana tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio. Harĩ riboti tũgũkũmenyithĩtie cia tũkinyĩra atĩ President William Ruto nĩ ekĩte mogarũrũku ndudu-inĩ yake ya maminista, tũkũmenyithia marĩtwa ma amwe arĩa mahutĩtio thĩinĩ wa mogarũrũku macio. Musalia Mudavadi, ririkana hau kabere nĩ wona arĩ minister munene kana nyabara wa maminista, gĩturwa gĩake gĩikara o ũrĩa kĩrarĩ. Rebecca Miano nake hau kabere arĩ minister wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, East Africa Community, atwarwo thĩinĩ wa ministry ya wonjoria ĩrĩa hau kabere ĩrarũgamĩrĩirwo nĩ minister Moses Kuria. Alice Wahome akoretwo arĩ minister wa maĩ, nake nĩ arutĩtwo mwena ũcio wa maĩ agatwarwo ministry-inĩ ya mĩgũnda. Zachary Njeru nĩ wona arĩ minister wa mĩgũnda ũrĩa nake rĩu ũrutĩtwo ministry rungu rwa ministry ya mĩgũnda agatwarwo thĩinĩ wa ministry ya maĩ. Hamwe na mogarũrũku mangĩ mũndũ ũngĩ ũhutĩtio nĩ ũrĩa ũrarĩ minister wa ũgendi Penina Malonza na arutĩtwo thĩinĩ wa ministry agatwarwo ministry ya maũndũ megiĩ mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. Mũndũ ũgwĩtwo Alfred Mutua ũrĩa ũrarĩ minister wa maũndũ manja wa bũrũri kwa ihinda rĩrĩ athamĩtio agatwarwo ministry-inĩ ya ũgendi. Nake mũndũ ũgwĩtwo Moses Kuria ũrĩa ũrarĩ minister wa wonjoria thaa ici atwarĩtwo thĩinĩ wa ministry ya ũruti wĩra wa mũingĩ. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mogarũrũku macio ũrĩa maikaire. Nake mũteti ũgwĩtwo Isaac Mwaũra
ni ahetwo wira gukorwo ari mwaria wa thirikari kana mogaruruku macio gatagati ka mangi tuko tugithina mbere na gukomenyithia maria matafanitio ndudu-ini ya minister ni President William Samoei Ruto. Na tugethie na mbere andu atatu ni makwete na angi anana marahonia nguraro thutha wa gutharikirwo ni andu mataramenyekana itura-ini ria Sondu muhaka-ini wa kaunti cia Kericho na Kisumu. Agikira horo imukonde commissioner wa gitarukia ithwiro ria bururi Flora Mworoa augite hau kuo gitiri mono ciumanite na wici wa mahiu ria wahanekire utuko wa mwambiririo wa kiumia giki riria mundu umwe oragirwo. Aikari moretie President William Ruto athane gutafanio migururio ya gwethana na aria magithetie muingi toro na gucungiriria haho. Jenga wa Boy ena ripoti ino. Ni family na arata mokite gucakaya gikuo kia David Oliech wokuru wa miaka 70 umwe wa andu atatu aria moragirwo ni andu mataramenyeka muthenya wa keri utuko kiumia giki. Aikari makiuga andu acio maratafanirie giko kiu kia magigi itura-ini ria Sondu na Kadianga. Tujui iko hii inakuwa namna gani? Serikali mnisaidie, tusaidie. Tuone tukwenda namna gani hapa Sondu, sio ya mpaka. Hii watoto mmefanya makosa gani? Nafanya nini mbaya? Mtoto naua kwa nini? He was attacked in the house at night by some unknown people. They came and broke into the house and started cutting him. He was cut to death. Adona me thibitari itiganite kaunti ya Kisumu mena nguraro itiganite cia kurathwo na migwe na angi gutemangwo na hiu. Ray Obat murutwo wa form 3 ni umwe wa aria maramukira utungata wa urigiti thibitari-ini wa Nyabondo thutha wa kurathwo na mugwe mugongo mwambiririo wa kiumia giki. Nilikuwa nimetoka shule, sasa nikafika home nikabadilisha manguo, sasa nilienda kununua breakfast huko Sondu. Sasa venye nilikuwa na kamba home hivi kugeuka hivi nikashtukia tu mshale nyuma yangu hivyo tu. So sijui nini mbaya. Gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o na murunawe wa Kericho Eric Mutai ni makomithetie giko kiu makiuga aria othe mekunyitwo ni mekwirwo ikinya rirumu ria watho no muingi uragwetanio hagukuwo gitiri mwena uyu na kugonderera kwa maofitha borithi. Na hapa hospitali Nyabondo hapa na kisaona watu ile mekatakata mingi sana. Naona bila iko maneno hiyo si mzuri kwa watu. Watu nakuwa ukua na upendo na dada yako na ndugu yako na rafiki yako. Thukuru mugwanja ni higetwo kumana no hauku wo giteri. Geri Fotereinoro TV jitagwo Jenga Wabui. Wagagu wa mututhuko wa murimu uria utari uramenyeka thukuru-ini wa iritu wa Eregi thiini wa kaunti ya Kakamega uria nginya riu uhutĩtie arutwo 106 no urathi na mbere na gucungiriria gicunjĩ kinene kia arutwo kuma cukuru-ini ucio kuinuka. No na kuri uguo urugamiriri wa thukuru ino ugite ndehingitwo no ni iretekeria aciari aria mari na githagathago iguru ria ciana ciao mainuke nacio. Minister wa githomo Ezekiel Machogu ugite uthuthuria wa murimu uyu no urathi na mbere no ni etekiritie aciari aria marenda kuinukia ciana ciao meke uguo. Muthenya wa keri thutha wa uhoro wa mututhuko wa murimo thukuru-ini wa iritu wa Eregi kaunti-ini ya Kakamega arutwo amwe marokete kuinuka na aciari ao. Murugamiriri wa bodi ya thukuru eno waugite mareketie aciari makue ciana kumana na githagathago kiria kiratumukire na kurehe ngui makigeria kwira aciari matigane na ciana cikare thukuru. Some parents became unruly, were inciting the students, they started screaming, and the students at one point started hurling stones at the police. They have injured quite a few police officers. Some students were actually also injured in the presence of their colleagues hurling stones at the police officers. Uhoro uyu ukitereri minister wa githomo Ezekiel Machogu na murunae wa ugima wa mwiri mekirite mukodi ati uthuthuria wa murimo uyu uria nginyagia riu uhutitie arutwo 106 no urathie na mbere na kuga aciari aria marenda kuoya ciana marekwo mekeguo. My sister CS has been able to send a team, so we are waiting for the outcome
of the investigations that are being done. Tests were done, samples, and there was no any bacterial pathogen that can be conclusively referred to as causing the issue. So several samples have been brought to Nairobi to Cambridge, and investigations are ongoing. As soon as we get any information, then we shall be able to share it. But I would like to call upon members and the public to remain calm. Urugamiriru wa thukuru uyu ugite arutwo 1,086 hari 1,662 niyo mainukite no ukahinyiriria ati thukuru uyu ti muhinge kuona arutwo amwe mari o thukuru ginyagia riu. Slightly over 500 students are still in school. Most of the students who do not actually want to go home are fourth form. And they not see in another 3 months the national examinations will be starting. Maybe in another day or two, we might see more parents insisting that their children who might have gone home during the panic yesterday or this morning, returning to school to prepare for the exams. Amwe ya arutwo aria mainukite maragiritania na mahitia ma guthukangia indo thogothogo-ini ya muthenya wa Jumaine. Hathara iria urugamiriru wa thukuru ino yugite ni mekuheana riboti nginyaniru marikia kurora. Ngiribotera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Ndudu ya athikabu a kanitha wa Gatoreki kuma ituritiganite thiini wa thi magomanite mucini wa Vatican Roma kuheana mawoni maetikia megemaine na ukuria wa witikia wa kanitha. Kigomano kiria kiri ta synod kiratongorio ni Baba Mutheru Francis na gatagati-ini ka maundu maria mekireirwo ni kwaririria ciĩgie ihiko utongoria wa atumia kanitha-ini gatagati ka mangi. Mase Wadia wa Muriithi ni aharirie riboti ino. Kigomano gia synod kire kirathie na mbere muciini wa Vatican Roma kiretete bamwe ndudu ya athikabu a kanitha Gatoreki thi yothe bado ya Roma. Athikabu aya makibia na mawoni ma etikia megie ugacirithia wa wetikia wao na urugiriru wa mawatho na mitaratara ya kanitha. Muthikabu munene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria na muthikabu munene wa diocese ya Mombatha Martin Kivuva nio mamurito gutwara mawoni ma etikia Gatoreki bururi-ini. Riboti-ini ya athikabu aya mugite mawoni mare mamukirite kuma kuri etikia a Kenya ni ati ikiro cia ibiko kanitha-ini ni ibuthiriirio na gikiro gatagati-ini ka etikia a Kenya oro ndumwe na wongerereku wa mutugo wa muthuri umwe kubikia makiria ma mutumia umwe. Bamwe na uguo mugite etikia marendekithia mitaratara ya kubinguriro wa mukiri enyibio ugukoragwo na utheri wa maruta ma kanitha na obo mabatire makoragwo na ubuthu gukinyirika riria etikia maramabatara utungata-ini ta wa kibatithio mobiki ona kana mathiko. Gatagati-ini ka maundu maria marariririo synod-ini ni bata wa Amerika kanitha-ini ndeto iria iretete kibingica kiuria-ini gia kana batire ni abatie kurathima ibiko cia andu maburo mwe kana sam. Kiuria gia kana atumia ni mabatie gukunoro na mabeo mweke wa gutongoria mitha no kirongoreirio oro ndumwe na ikiro cia witikia wa mundu kiumbe. Akiaria igongona-ini ria gukungwira muthi wa Mutheru Francis kanitha-ini wa St Francis Mwiki, muthikabu munene diocese-ini ya Nairobi Philip Anyolo ugite maundu maria mekwariririo synod-ini ni makiguni kuri kanitha indi gutire bende kanitha ungitikira kuthie mugaru na mawatho mayo. The position of the church and which the Pope holds is that there is nothing like that in humanity, that a man can marry a man to bear children. It is not there. But a woman can marry a woman to bear children, it's not there. And that a man can change his sex to be a woman, it is not there. So we cannot discuss about such like things. And humanity can go up to a certain way because of scientific growth and such like. Agitetera mirugamo na mathomo ma kanitha Gatoreki, Baba Mutheru marua-ini make ugite o mundu ni ari na kiboto gia kwamukira kirathimo kuma kuri muthinjiri Ngai indi ni wibia maitho-ini ma Ngai kuona andu maburo mwe makibikania. Del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Kigomano gia synod Roma kirarika muthia-ini wa mweri wa 10 kanitha ikibarire gutabania synod ya muthia gatagati-ini ka miakena mwaka twerekeire wa 2024. Ngiribotera Inoro TV, jetago Mase
Wadia wa Muriithi. Egio mase ni riboti ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mwĩroreri ndũrĩteaga gĩko harĩ ũmenyerete kana harĩ weciria thutha wa watho mwerũ wa gũte gĩko kĩa mĩthemba yothe kwanjĩrĩria kũrutithio wĩra. Oho gĩko gĩtirĩteagwo kana gũkuo kĩrĩ hamwe, kuona mwene gĩko no nginyagia arĩthuranagia wa mũira gĩteo. Kwaga gũthurania gĩko mĩciĩ-inĩ kana kwaga gũgĩtwara thĩinĩ wa ceceni irĩ gũcabithio waya kũhũrwo faini ya ciringi 20,000 kana wohwo kĩoho kĩa mĩeri 6 njera kana cierĩ. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Matora maingĩ bũrũri-inĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ gĩko kĩa mĩthemba ĩtiganĩte kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩteo gũtarĩ kĩharĩro handũ o hothe na gũthũkangia rĩera hamwe na marĩa maturigicĩirie. Ona gũtuĩka mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩkoragwo na handũ harĩa gĩko gĩteagwo na gũcinĩrwo, ti gĩko kĩa mũthemba o wothe kĩhĩaga gĩgatuĩka mũhu na maita maingĩ kĩonekaga itiganĩirio barabara-inĩ. Mbica ta ici cia gĩko kĩrĩ magigi ũgũtuĩka ũndũ wariganĩire kuona gũtirĩ mũndũ ũrĩteaga gĩko o ũguo kuma mĩciĩ-inĩ, makambuni-inĩ na honge ciothe cia thirikari. Watho ũyũ wa gũte gĩko wathugundurwo nĩ Ministry ya Mĩtitũ na marĩa maturigicĩirie na ũkĩhetũkio nĩ mbunge tarĩki 23 mweri wa kerĩ mwaka mũhetũku na ũgĩkindĩrwo nĩ mbunge ya Senate tarĩki 26 mweri wa gatandatũ mwaka mũhetũku. President wa gatatũ Uhuru Kenyatta niwe wekĩrire kĩrore na kũtua watho tarĩki 7 mweri wa 7 mwaka mũhetũku. Ona gũtuĩka nĩ mũhetũkie, watho ũyũ ũbangĩirwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra thĩinĩ wa mĩeri 6 nginya mĩaka 2 nĩguo kũhe mweke wa gũcabithia mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩrwo kũringana na watho ũyũ. Ũũ nĩ kuuga watho ũyũ ũkambĩrĩria kũrutithio wĩra wega igana kwa igana mweri-inĩ wa 7 mwaka tũrorete. Imwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩgũcabithio nĩ Minista wa marĩa maturigicĩirie ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia matũra hamwe na rũhonge rwa NEMA nĩ mĩtaratara ya gũthurania gĩko, mĩbango ya kũngania gĩko, ceceni cia kũharĩrĩria ũhũthĩri wa gĩko gũthondeka indo ingĩ, marangi marĩa marĩhũthĩkaga gũkũrana mũthemba wa gĩko, mĩtaratara ya gũthondeka ngari cia gũkua gĩko hamwe na mĩtaratara ĩngĩ. Gĩko kĩrĩthuranagio na gwĩkĩrwo maratathi-inĩ, mĩhuko-inĩ na mĩkebe mwanya mwanya kũringana na mũthemba wa gĩko. Gĩko ũgwati, kĩrĩa gĩtarĩ na ũgwati, gĩko gĩa kũbutha, gĩa kwaga kũbutha na gĩko kĩrĩa kĩngĩhũthĩrwo rĩngĩ gũthondeka indo ingĩ. Gĩko kĩrĩmenyekaga nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ kũringana na rangi wa iratathi, mũkebe kana mũhuko ũrĩa gĩkĩrĩtwo. Mwĩroreri kwaga gũthurania gĩko mũciĩ-inĩ waku ũgũkorwo ũkĩiga hatĩka-inĩ ya kũhũrwo faini ya ciringi 20,000 kana ũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩeri 6 njera-inĩ. Thutha wa gũthurania gĩko mũciĩ-inĩ, mwene gĩko arĩbataraga gũgĩtwara ceceni-inĩ ya arĩa mahetwo marũa ma gũgĩte na nĩ mahĩtia gũkua gĩko gĩtarĩ gĩthuranie kũringana na mũthemba. Arĩa mahetwo marũa marĩcokaga gũgĩtwara kũrĩa kũgathĩkĩtwo gũteo. Akui arĩa marĩagararaga watho wa ũkui marĩ hatĩka-inĩ ya kũhũrwo faini ya 50,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 6 njera-inĩ. Thengia wa gĩko gũthũkangia marĩa maturigicĩirie kũrĩa ũikaraga ũrehagwo mũkana nĩ NEMA wa gũcokereria ũrĩa kwarĩ na ũhũrwo faini ya gatagatĩ wa mirioni 2 na mirioni 4. Matanya ma watho ũyũ wa gũte gĩko nĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ, kũnyihia ũthũkangia wa rĩera na marĩa maturigicĩirie, kũgacĩrithia ũngania wa gĩko, kũgarũrĩra mĩtugo ya gũte gĩko mĩciĩ-inĩ hamwe na gwĩkĩrĩra ũhũthĩri wa gĩko rĩngĩ gũthondeka indo itiganĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina. Rĩrĩ kamĩtĩ ya ũiguano yambĩrĩirie gũcokanĩrĩria mendekithia marĩa ĩronganirie kuma kũrĩ mũingĩ na honge itiganĩte. Mũthikabu mũnene wa kanitha wa Catholic Diocese nene ya Nairobi Philip Anyolo orĩtie kamĩtĩ ĩyo ĩkĩandĩka riboti yao ĩkĩrĩre mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre, akiuga a Kenya aingĩ nĩ ahatĩrĩrie. Mũthikabu Anyolo arĩtie igongona-inĩ rĩa kũririkana na gũtũgĩria mũthure Francis rĩrĩa rĩtabanĩirio kanitha-inĩ wa St Francis mwena wa Kasarani. Hĩndĩ igongona rĩu thibitarĩ wa St Francis nĩ ũrugũrĩtio werũ na kuongererwo ikĩro cia gũtungatĩra arwaru. Kwa hivyo serikali jinsi ilivyo ikae chini na iweze kuongea kuhusu Wanakenya, sio kuhusu viongozi wa kisiasa, lakini kuhusu Wanakenya wote. Utumishi ni kwa watu wa Mungu. Utumishi ni kwa Wanakenya, utumishi sio kwa wanasiasa. Kwa hivyo siasa na mambo yote ya kuhusu uchumi yawe ni ya kuweza kuwasaidia Wakenya tuweze kuishi kikamilifu
tusiwe na njaa, kwa sababu ukiwa na njaa ya mwili, njaa ya kiroho pia inatokea. Tukiwa pia na kiu pia shida inatokea. So kuna vitu vingi ambavyo serikali lazima ifanye katika majadiliano na katika mazungumzo na Wanakenya pia na wao kwa wao, ili kwamba tuweze kuona ni jinsi gani tutaweza kukomaa kama Wanakenya. So shokeria gatho na guthii na mbere na kunyitana ni tuguthii na mbere na gukumenyithia maria mothe mahanikite ari hamwe na mogaruruku ndundu-ini ya maminister. Na gukinyiria hau tukinyite mwiroreri twambe twikirie o hanini tu no ndugathenge mitambo-ini ni turacokereria. Na tugicokereria ateti a Kiambu kuheana mendekithia mauria kaunti yo yagirire guterebwo. Nitwacokereria tuthii na mbere na gukumenyithia maria mangi turi namo. Ateti a tene a Kiambu matongoretio ni uria wari Governor James Nyoro na uria wari munini wake. Abunge na ma-MC a tene ni maheanite mendekithia mauria utongoria wa kaunti ya Kiambu ufatie guterebwo. Mamwe ma mendekithia mao ni kugayanio gwa Kiambu ituike kaunti ithatu, kuongererwo icigo cia ubunge na nginya kuiganania kwa matoro ma Kiambu riria mbeca cia muingi irahagayo. Charles Gekuga Kariuki ni aratariria. Gikundi giki ni kimwe kia aria maraheanire mendekithia mao kuri kamiti ya miario ya uiguithanio iria irarikirie kwamukira mawoni na mendekithia ma ikundi honge na andu kiumbe, na mamwe ma maria aya mendekithitie ni gwaturanio gwa kaunti ya Kiambu maita matatu, na kaunti iyo yongererwo icigo ingi 7 cia ubunge kuringana na kiria maugite ni uingi wa andu. Kiambu population yayo kuringana na census ya 2019 ni 2.4 million people. Kuma hende yo nginya umuthi twina 2.7 million people aria maikara Kiambu muthenya, na kindu ta half a million people ni mararaga Kiambu moimite Nairobi. Gavana umwe ndangihota Kiambu yothe, nikio turapendekeza tugie na gavana tatu nigetha services cikinye kuma Gatwenyaga icoke kinye kuria gwitagwo Rari. Uria wari Governor James Nyoro ugite marenda Kiambu igaywo niguo guthondekwo kaunti ya Thika, ya Kiambu ya ithwiro na Kiambu ya irathiro. Turaheanire proposal ati ni tukwenda Kiambu igayanio maita matatu kuma gwe kaunti imwe ituike kaunti ithatu. Mubunge wa tene wa Kiambu George Jomo augite gikundi giki kirendekithia kuongererwo kwa icigo cia ubunge kuma 12 nginyagia 19 niguo guoka ni ugai wa kigina kia bururi muingi wa Kiambu ndugatigwo na thutha. No muhaka tuongererwo constituencies thiini wa kaunti itu nigetha tuhote kugaya keki ya bururi uria kwagiriire. Ni ndeto ikoretwo igitindikwo ni ikundi ingi iria ciugite aikari ya Kiambu ni maingihite, na uguo ona motungata marabatara kuongererwo niguo kuria kuhatiririku gugakinyirwo ni tabarira ta kungi. Maugite mambite kuiga ngurani ciao cia kiuteti thi na muoroto wa gutetera Kiambu niguo aikari akuo maheo motungata makinyaniru. Kugate Kiambu igayanio kana kuga constituency ciongererwo, uguo ni kwenda kugate ni turenda mbia ingi, turenda ku challenge andu aria maikarire ite ni twamba kiondo ithuĩ turauga maundu maya ni andu a Kiambu mongererwo mbia. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gekuga wa Kariuki. Thank you Charles ni riboti. Arutani anene nao ni mahoetwo kwa kuongerera fithi kuri arutwo amu thirikari na mubango wa gutigirira mbeca iria ithukagirwo mathukuru-ini ni thirikari nene ni cia kinya itegucererwo. Ni miario ya mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro hindi ya igongona ria gutwara mbathi iria yeranirwo ni President William Ruto thukuru-ini wa airetu wa Mugoiri. Victor Kenothia no ena riboti ino. Arutani anene a macukuru guku bururi-ini makoretwo magikaya ni undu wa gucerithirio kwa mbeca iria ithukagirwo macukuru-ini ni thirikari kuhitukira ministry ya githomo, kuona matikoretwo magikinyaniria mobataro ma arutwo na njira iria yagiriire. No na kuri uguo muikariri giti wa kamiti ya budget bururi-ini uria noe mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro arori arutani matigetikire kuongerera fithi kuri arutwo. Wakati saa zingine capitation may delay a little bit, mimi ningewauliza kwa heshima, ikiwezekana wasiongezee wanafunzi karo.
kuziba hiyo gap. Ndende augite gwikagwo ni kuongerera murigo munene cianda-ini cia aciari aria kahinda-ini gaka marahurana na ngarama ya iguru ya muturire. Where you can tighten a belt, tighten a belt. Where you are a principal, you are doing a great job, tushikane wote, tusi pass over muzigo. Because when we pass over the muzigo, ultimately it lies on the shoulders of the Kenyan parents. Oroho ndende augite ati hari budget ya bururi ya trilioni 3.7 bilioni 830 cithukiirwo githomo undu uria ukuhuthia nginya githomo kia university bururi-ini. Aritie cukuru-ini wa airetu wa Mugoiri Kiharu kuria mihango ya uthii na wonjoria thararite kwa ihinda barabara-ini na tauni iria igiceirie cukuru uyu hindi iria maramukagira bathi ino njeru iria mereirwo ni mutongoria wa bururi William Ruto. Murutani munene cukuru-ini wa Mugoiri Susan Modia augite bathi ino egukorwo iri uteithio munene na to kuri cukuru wa Mugoiri ende ne nginya cukuru iria irigiceirie. Twagia na bathi imwe na kanini kavan riu ni twagia na bathi ingi na ni turehoka undu ucio ni ukumotivate ciana. Ngiribotera Inoro TV kuma Mugoiri Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Na riu tukiingira iharo-ini, kirabu kia mubira wa maguru kia Marafiki FC nikiambiriirie mihango ya kwandikithia athaki eru na ethi aria mekuhe timu iyo wathi mweru. Arugamiriri kirabu kiu maugite mihango ino yumanite na bata wa kweruhia athaki na kuihuria mianya iria tigitwo thuri thutha wa athaki kwendio kuri irabu ingi. Kiharo-ini gia Kinunga tetwo kaunti-ini ya Nyeri, anake aya mekinyitie kugeria kuingira timu-ini ya Marafiki FC iria ni imwe ya timu nene cia kaunti ya Nyeri. O muthaki akigeria kuonania maruru make na gitumi giake gia kwenda kuingira timu-ini iyo. Turetha athaki aguthinga mianya iria ikoretwo timu-ini thutha wa athaki aigana na kuhama. But the whole thing is to get young players who are talented to be able at least trying to give back to the community. Tukiroraga ora tugiteithia ciana ici citu, the young kids and all that, not even from Nyeri, if from across the country. Rugamiriri maugite marenda gutigirira mena athaki nguthi niguo mathie na mbere kugacira na muoroto wa gutongoria bitika cia Division 2. Na kiria hena talent nene muno tu ambao tumetap even today ni murayonera. The game time iroka ri ru hau no tu ungihota kugatiriri. Yes, we can actually pick 1 2 3 4 5. Expect gukorwo tugithie Division 1 kuringana na athaki ira turoya turona andu mena experience na athaki akwirigirirwo. Aria mekinyitie kugeria kuingira timu-ini ino maugite ne marona ta mubira wa maguru urarahuka matura-ini na riu marehoka ni mekuona mieke ya kuonania tarada ciao. Ni orange na onyume oja nginya mwena wa Europe full stop ni oguo tasade wathika game ndo akubutio nginya manano oguo ino ka umuhio gukiri oguo arugamiriri akirabu gike marauga irabu nyingi itire na besha cia kurugamirira mubira matura-ini. Marafiki-ini igakorwo ikioya athaki angi eru muthenya wa Jumamothi. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Nyeri, jitagwo Martin Munene. Thegio Martin. Timu ya iretu ya fegi ya KCB ni wahotania mwaka uyu ligi-ini ya mubira wa volleyball thutha wa kuhota ahotani a mwaka muhituku KPC na seti 3-1 hwaini uyu kiharo-ini gia Kasarani. KCB aria mambiriirie na kuhotwo seti ya mbere macokereirie muthako-ini na kwandikithia uhotani uyu thutha wa gukorwo heho-ini miaka 15. Kenya Prisons nao neo matirihite ngucanio ici mari A3 na point 4 na timu ya DCI mari a muthia kuona matinahota ngucanio ona imwe. They fought it all and we managed to get this win. And I also say that I am happy that
I can say I'm thankful to the KCB management for being patient with us, because 3 years down the line we could not win, but now we have won in the 4th year. So they have been patient with us, and they are given this a platform to bring this trophy back home. KCB has waited for so long, so we came all of us with one target to win the championship. So I kept promising my girls and telling them that our target is still there. We are still on course. We should not give up at any point, no matter the situation, whether the opponents are ahead of us. We should not give up. Nilipata wenzangu hapo nilitoka last year shule, but nimekuja suddenly nimejoin nikakuwa first team KCB, na feel tu poa sana. Na tugicokereria thiini wa Ndurumeni turarĩrĩria ũrũmwe wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na mũteti Thuo Mathenge.